Haya, hai. Hoka nĩ mũranyona wega. Yes, njĩtagwo Barothi wa Thayũ, karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Moraz, thengio ndakuona na waingĩra area. Mũthĩ twĩna inyuĩ ndamwĩrire gwakinya nĩ ihinda rĩrĩ ningĩ no wega tũgacemania, tũkaranĩria, tũgateithania, tũkahingũrana maitho. Ndona kĩndũ kĩega ngamwĩra na maisha magathiĩ na mbere o ũguo wega. So karibuni sana, we ũratwĩrorera, we ũroka, karibu sana nĩgetha mũthenya wa mũthĩ ndĩmwĩre nĩkĩ ndĩna kĩo. Ĩni tondũ no wega rĩrĩa kĩndũ kĩega kĩonekana ngamwĩra, tukahota kũrora na tukahorithia tukaria tũndũ tũigana ũna, tũkamenya nĩkĩ kĩu tũngĩona kĩega. Tondũ indo njega cikĩrĩ o kuo, ona waigua kwĩna indo njũru na indo njega cirĩ o kuo. Na rĩu ni Moraz. Rachel Njoroge, karibu sana. Teresia akĩaria, thank you, karibu sana. Na arĩa angĩ othe maroka Margaret Mbũgua, thengio mũno makĩria. Nĩ njũĩ nĩ Jeni Wanjikũ, thengio. Mũndũ gwĩtwo Nyanyo Kamotho, asante, karibu sana. Mũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Kajiado County, kũndũ gwĩtagwo Kisaju, na nĩ tũcerire, ndakiuga nawe ngũcerie tondũ agatũhingũrane maitho. Barothi ndangĩona kanyamũ kega ningĩ agĩgũkwĩrĩra, tondũ tũroigire mwaka ũyũ nĩ wa gũtonga, ona kũrĩ ona COVID no nginya tũtonge in Jesus name, tondũ gũtonga nĩ kwaho. Tũtiĩrirwo tũgũtũra tũrĩ athĩni. Kĩrĩa kĩngĩtũma tũtonge nĩ tĩri, kĩndũ kĩa mbere nĩ tĩri. Na koguo wonekana rĩ, githĩ ti andũ makĩgayana tũmenye tĩri ũcio wĩ ha. Na koguo haha ndũgamĩte hetagwo area ĩno ĩtagwo Kisaju, na nĩ kũndũ kwega mũno makĩria. Na mũndũ gwĩtwo Bi Kabusha ũtongo oiga ni mali safi. Nĩ wanyita ndikĩũĩ kana nĩ mũgũnda ũroiga kana nĩ ũroiga mali safi, nĩ wega specify. Nĩ wega tia gũtheka, by the way nĩ wega specify atĩrĩrĩ, unaongea kuhusu mali safi gani? Ni mimi ama shamba? Atĩrĩrĩ, wega specify hau nĩ tondũ maũndũ no maingĩ. Nĩ maũndũ no maingĩ marĩa matarĩ maringithie, na nĩ wega specify nĩgetha andũ aya magakĩmenya ũraria ũhoro wa mali safi gani, shamba ama mtu. Aithe ti hega. So wĩ handũ hetagwo KAG University, ũgũikũrũka haha kĩanda, na wagĩikũrũka wĩ thĩinĩ wa Namanga, Nairobi Namanga highway. Ati Caroline Diana, Barothi mali safi wewe. Oh, okay. Maguta. By the way ũngĩrora rĩ, ona tiga nĩ harĩa ũtaranyona wega rĩ, ta wĩihũrĩrie ingĩruta mask. Agĩkorwo thaa ici ndĩna mask. Wona, ndũrigĩtwo mũno. Ndũrĩte mũno. So now, otaguo ndoiga twĩ thĩinĩ wa barabara ĩtagwo Nairobi Namanga highway. Wona wahĩtũka KAG University nĩ ũgũkora, na ũmũthĩ ndekĩra mask tondũ mũtinda mũkiuga vaa mask. Sasa mtaambia nini watu? Niko na mask. Sasa utaona wataanza kusema Barothi toa mask. Ati sura ni mtu ni sura. Nikidona hau sura ya kamera. Niliwaambia mimi sina sura ya kamera, that's why sitaki kuja kwa kamera. Ingawaje leo nimesema tu nijiamini kidogo, nijaribu kuleta sura yangu kwa kamera hata kama haikupita interview. So, ni mũranduka ni rĩu nginya nyumako. Nilikuwa wapi? Harĩa ndĩ. Yani mũtirenda nginya njuge harĩa ndĩ. Rĩu rĩ, sitoa mask. Sitoi, kuna corona. Hata huku kwa shamba kuna corona. So, tũkire gũkũ Kisaju na ndakiuga wega twĩ Nairobi Namanga highway, na twĩ haha ũguo wahĩtũka KAG University, ũingĩra thĩinĩ, tũraingĩra thĩinĩ kilomita cigana? Kilomita 3. Ona itirakinya 3 wega. 2.9. 2.9. So nĩ tũgĩcerire gũka kũrora mũgũnda ngĩthuthurĩtie na ngakĩmenya nĩ mũgũnda mwega wĩ thĩinĩ wa nĩ tũraria ũhoro wa Cia 25. Cia 25 ti nyingĩ, na ndĩrona mwĩ andũ 128. Rĩu andũ aya angĩ othe tũkũmarutĩra kũ mũgũnda, tondũ rĩu rĩ Cia nĩ 25, already twĩ andũ 131. Rĩu inyuĩ aya angĩ please, inyuĩ wĩra wanyu nĩ kwĩrorera. Na muoe spiritually. Na muoe spiritually, sawa. So mũmenye ndimenyerete gũka live mũkĩnyonaga, so please understand harĩa muona ndigahota kĩrĩa wega. No rĩu tuma rĩrĩ, cia ici nĩ cia 25, na tondũ nĩ kĩndũ kĩega rĩ, na ndingĩgĩthiĩ handũ o ũguo itambĩte gũgĩthuthuria na make sure kĩndũ kĩu nĩ kĩega rĩ, na nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ tũrarĩ na inyuĩ kũrĩa gwa Virginia, mũraruta wĩra mũthaka na wĩra mwega, niĩ nginya mũramakia rĩ. Actually wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ wĩra ũngenetie na ũkangegia,
na Ngai witũ mũrathime mũno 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 nĩ gwĩtĩkĩra kũhutagia ngoro ya andũ tacio. Mungu awabariki sana. So haha thutha wakwa nĩ ũkuona hena bara, haha thutha wakwa nĩ ũrona hena barabara, na nĩ kuga gũkũ nĩ kũndũ gwĩtuĩkanĩirie barabara nyingĩ, na otoguo ndoiga nĩ kilomita 3 kuma Namanga Nairobi highway, gũtirĩ mũndũ ũtamĩũĩ, na nĩ cia 50/100 na ingĩ maciĩtaga AV, na itirĩ na goro mũno tondũ kwarwo atĩa nĩ kwega mũno baruthi wa thayũ. Wĩtagwo atĩa? Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Rose Njeri. Rose Njeri. Na nĩ ndĩramũgeithia mũno eroreri a baruthi wa thayũ TV mathaa maya. Onawe ũkoragwo ũrĩ mwĩroreri na nĩ ndĩ mwĩroreri na ndĩ mũsapoti wa baruthi wa thayũ project ciake. Nĩguo. No kuo ndĩramũrutire. Na rĩu haha twĩna mĩgũnda ĩno. Yes. Na nĩ mũgũnda mwega mũndũ angĩnyitĩra tĩri, na ndũkerwo nĩ kũraihu kuma kũ kana kũraihu ũgĩthiĩ kũ. Na mũgũnda ũyũ nĩ maguta. Yes. And the price is very nĩ bei njega. Twahĩtũka university cigana hau ũguo tũgĩũka? Twahĩtũka university ya East Africa, twahĩtũka KAG na Kampala is on the coming up. Yes. So ũguo nĩ handũ hega. Nĩ handũ hega, nĩ handũ harakũra. Yes. Na koguo nĩkĩo gĩatũma njũke na twakiuga nĩ cia 25 twĩnacio 50/100 kana AV, nĩ handũ ũngĩgũra we wĩ Kenya, we wĩ nja wa bũrũri, nĩ handũ hega ũngĩgũra, na tondũ gũtirĩ ũĩ rũciũ rĩ, who knows kana ũgoka gwaka haha, no ũĩ kana ũgoka gwaka haha. So there are people who are living here already. So cia ici tũkwenda ha gũciendia ũmũthĩ ciothe, cingĩhoteka cithire ũmũthĩ nĩgetha tũmũtware Konza City, tondũ ona kuo gũkĩrĩ na tũindo twega nyonete na citirĩ na goro. Twĩre ciroima mbia cigana? Cia ici all inclusive, kuma rigo, kũgũra tĩri, stamp duty, everything, kinya registration ngũnengere title, ndĩrenda 1.1 per 1.1 mita ĩmwe na igana rĩmwe per care. Mita ĩmwe na igana rĩmwe per care. So 1.1 million. Atĩ niĩ wanengera baruthi icio, baruthi anengera, niĩ kĩrĩa ngwenda kuma hau, ngwenda o kĩbandĩ gĩaku, copy ya pini, signature yaku na passport na mbica 3, na ũnjĩre nũ ũgũgũcainĩra agreement na title yaku ngũnengere. Okay. It is that simple. By the way, tũtitindaga tũgĩcitiragwo atĩ maũndũ maingĩ, nĩ gũkuonia kĩndũ kĩega kĩna title, ta tuonie title ĩyo. Ĩno no photocopy twaruta, kĩndĩmuonie tũhũgũrĩte mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha mũmĩone. Ĩno nĩyo title, ũguo nĩ kĩndũ genuine, no photocopy tweka. Na nĩ wakĩona ĩtagwo Jocam Produce Limited, na rĩu nĩ wakĩona ĩyo nĩyo title deed, maũndũ mothe meho, title icio ciothe ciho, ũguo atĩ hatirĩ atĩ gũtinda ũgĩcitiragwo, title ciho no transfer tũgwĩka na maũndũ macio makorwo makĩrĩ mega. Ũguo ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũka gũkũrehera, gũtirĩ atĩ maũndũ maingĩ. So we ũkwenda kĩya haha, cia ici ti nyingĩ, tũiga nĩ cia 25 peke yake. Ũguo cia icio 25 ciathira, ũhoro ũcio nĩ waka atĩa? Nĩ twahinga chapter, nĩ twathama gũkũ. So bei ĩyo twaheana 1.1 nĩ inclusive kila kĩndũ, ithuĩ no title tũgakũnengera. Kĩrĩa tũkwenda no copy ya pini, copy ya ID, na mbica 3, na we mwene agĩtũcainĩra agreement na tũcainĩre kinya transfer. No extra coin. Ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri rĩ, na nĩ ũrenda gũcaini agreement rĩ, no ũhũthĩre mũndũ wĩ gũkũ? No amũhe power of attorney, he kĩndũ gĩtagwo power of attorney. Okay, so ndũrabatara atĩ kuma Rũraya ũke ũcaine agreement ũcoke. Aca, no ũhe a relative power of attorney, nĩtũkũ-deal nake. Kũngĩgĩtuĩka ũrenda rĩtwa-inĩ rĩaku rĩ, no tũgĩgũtũmĩre document na DHL, ũtũcainĩre, coke igĩcoke. No ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ ehokete gũkũ Kenya. Ũguo nĩ raithi mũno makĩria. So tũraria ũhoro wa 1.1 na tũiga nĩ 50/100 kana AV. Tũiga nĩ kilomita 3 kana 2.9 kilometers kuma Nairobi na Namanga highway, wahĩtũka KAG University ndũgũthiĩ handũ haraya, nĩgetha rĩu ũcoke wĩingĩre na thĩinĩ kilomita 3 nĩho gũkora mũgũnda ũyũ mũthaka mũno makĩria, na nĩ mũgũnda tũiga ndũrĩ na goro depending na harĩa ũrĩ, na tũrakwenderia kwanja haha bara-inĩ. Imagine haha ũguo bara-inĩ, ona bara ĩno ĩ thutha wakwa, tũrakwenderia hau barabara-inĩ. So nĩ raithi mũno makĩria. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũgũre mũgũnda ũyũ? Na nĩ ũkwaria nani? Ũkwaria na baruthi wa thayũ, nĩgetha kũngĩkoimĩra curu kana cere ũkoria baruthi. Na ũngĩona njĩtĩkĩrĩte kũheana namba yakwa rĩ, nĩ kuga mũgũnda ũyũ nĩ thuthurĩtie na ngona nĩ mwega.
Undu mwe nguga ni ati heke ya njiriga kwendia haha heke ya wonire ngianira kia milioni 2 hari oguo gwa Kairu ni kuririkana na no kia kiu giathire hwaini ucio giathire hwaini ucio kira kiari kia there ndimendagia mathi magure airetu aria ari mendagia mathi magure handu mathie magure handu hangi ucio ni ngai make so giathire hwaini ucio twekire transfer gikirihwo mena taito thaa ici hari kia turendagia muthenya ni kia Hiram hari ha Hiram that is na kio twekire transaction wiki ino na kio taito mwene ona ni wega amenya tu ni njui ni akwirora video no taito yake ni roimire so shiko ko we haha taito yaku ni roimire so make sure no waria na nie ga tuneane taito yo as soon as possible. Hena uhoro wigi riri hari ha Hiram hatigaite kia kimwe na mwene agoka tutware tuthie twike transaction Monday koguo andu ni magurite cia ici na njira nene na koguo ni kuga tariu hari ha Hiram cia ni ciathira sawa sawa so cia ni ciathira hari ha Hiram na uhoro ucio twahinga chapter yo gutire kindu kingi tungihota kwendia ho niguo uguo thaa ici twina ici cia 25 na ni twatariria wega na koguo hatiri undu ungi mutigaru tiga gukiuga kia kiu ni 1.1 na twiga niki eri kilomita 3 kuma haha Namanga Nairobi highway wona wahituka KAG University umite na Nairobi niho gukora riu mugunda ucio muthaka muno muno makiria na nicho na uraigwa ngari irahituka turio haha ngora haria thutha ni ukuona rukungu kana rubiridi ure murwitaga kwanyu murwitaga ruto rwitagwo rukungu gwitu rukungu ni mundu ku mundu witagwo rukungu so no akena ni barabara ikirio na ngari kundu kuraikarwo na hihi ingihota kumuonia na guku mbere ri ingihota kumuonia muonie pole tondu kamera ya mbere ri haria ndirahinyira ungira haha ni ukuona ni kundu kuikara andu uguo ti ati ni kundu weru-ini ngirora wega uike tumaitho twaku ri ni tugukwira kwina andu ona haha hari na mundu wakite haha uguo turi iria nayo ni kanitha uguo wina mbica njega ya uria kundu guku kuhana na riu ndukire na kigwatio kingi gia kuga anga ciathire cia ikuru ke mundu uria kana red soil mucokeria kiuria kiu ni cotton soil yeah it's cotton soil okay so uguo niguo kuhana na koguo riu we ukwenda guka kuigithia haha tuiga plots ici ni 25 ukwaria na nie barundi wa thayo kuhetukira namba ya thimu 0798 008 008 008 ngoretwo ngiharuruka tondu ndamerire mugunda ungi wa milioni 23 makiuga baruthi ucio wina goro twirire wa raithi ndiraika ikuruka ndirathie wa milioni 2 ukigurwo ndiraikuruka riu ndi 1.1 na ndona angi maroiga bado ikaika ikuruka utwathere nginya cia matano ona kuo tugugithie tondu cikiri kuona twinacio ni tuku make sure maundu macio mothe ni tuhota gwika ati na mundu ukiri na kiuria no orie o giothe tutanarikia live stream ino tondu tiraikara ha live stream ini na ndenda kupini namba yakwa haha nigetha at least mundu kuhota gugikorwo akiaria na nie thaa ici no aria na nie kuhetukira njira o ciothe kuhetukira WhatsApp no aria na nie na message no uhurire thimu no na ngari no nyingi no irathie ndu kuona ngari no nyingi no irathie na iria ni matatu no he matatu yukite haha uguo ni barabara busy ukirora thutha wayo ni ukuona hena ngari ingi ningi thutha wayo yukite riu uguo ni kuga ino ti barabara ati itari busy uguo guku ni kundu kwega so uhoro uyu akiri mwega akorwo ni ukwenda guka guku ugwika ati tutaririe kwi mundu ungienda guka kuona no tumurehe ni tukumurehe anytime bora atuhe notice ya day very good uguo akorwo ni ukwenda guka tuhe notice ya muthenya umwe nigetha ukorwo kirehwo site ino tuiga guku gwitagwo Kisaju wona wahituka KAG University thiini wa Nairobi na Namanga highway niho gukora mugunda uyu muthaka ukuingira kilomita 3 na thiini na 2.9 kilometers actually ukore mugunda uyu na turendia ha bara-ini tiguo ni ha bara-ini roti ciambiriirie ha bara-ini haha uguo bara-ini so ni ruo ya mbere na ruo ya keri ha barabara-ini ni ndio andu ingi ni mendete kindu kia bara riu ri kitu kia barabara ndio hiki ni so ino main road uhoro ucio ni mwega muno muno makiria so mundu wina kiurio giothe ngwici ni ukwa kihura namba ya 0798008008 0798008008 namba iyo ni yakwa so no uhote kuhura namba iyo
na nigetha maundu macio mangi mothe nitukorwo tukiaririria thimu-ini, no ni twakuonia haria mugunda uri na twakuonia wina title na twakwirira wega haria uri ungienda guka kuona. Ngwiciria riu no uhure namba iyo yakwa unjire no nyende guka kuona, ngunyitithanie na uria ugukurehe uke wone mugunda na nigetha turikie uhoro ucio na ihenya muno makiria. Ati he mundu uri Masai hawatareta shida mugunda no Mugikuyu na wapi ona neighbor wake ndimure ni Mugikuyu, ona neighbor uyu no Mugikuyu wakite haha, ona kuria muri muria maragurire factory no Gikuyu. So Mathai matingire thina tondu ni matwitwikirire matwitikirie twatwikire Mathai ona ithuĩ nao magĩtuĩka Gĩkũyũ. Yes. Na makĩihũire ũguo Fred Machoka. Fred Obachi Machoka. Nĩ thiĩte nĩ na hakĩanda. I think it's 4 minutes from harĩa tũrĩ. He mũkawa mũnene mũno makĩria wa Fred Obachi Machoka. Mũkawa nĩ ũraingĩra thĩinĩ? Nĩ less than 4 kilometers from here. Big, huge. No tũthiĩ tũmonie. Ti kũmonia. No tũgere ho. Kana gũtirarĩo. Oh, the restaurants are closed. Take away. Nĩ sawa tiri thĩna. So tũiga nĩ 1.1 million. 1.1 million ũguo no ũhũrĩre barothi rĩu nĩ niĩ, no ũhũrĩre kũhetũkĩra namba ĩyo ndaheana ya 0798008008 ũrĩra na nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio na wa kũrehwo ũngĩenda kũrehwo. Angĩkorwo wĩ kũraya no ũtũme mũndũ, tiguo gĩtwatũma mũndũ ũkĩone, no tũtũmĩre mũndũ ũkĩone na nigetha ona ithuĩ twahota gũthiĩ ũguo tũkore ngakorwo ndĩ njirani, who knows. Yes. No ũthiĩ ũguo ũkore barothi nĩ njirani yaku. Tũiga hena plots 25 ũguo bahati rĩu nĩ ya tũrĩ andũ 186 haha. First come first served. Tũiga nĩ 1.1 million ũguo we ũkwĩhĩka nĩ ũgũkora hena kĩndũ na nigetha tũkũnengere. Tũiga nĩ 1.1 million inclusive of all costs cia transfer, registration cia legal fees icio ciothe nĩ kĩndũ tũrorete, na koguo maũndũ mothe tũtigĩre, we ndũgakorwo na wasiwasi ona hanini, maũndũ macio mangĩ mothe ithuĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩra sawa sawa. So nĩ ndamaikĩria namba ya thimũ nĩ ati I would be like to be your Bachi's neighbor. Sasa kuja bas. Make sure you come. Ũrĩhũthagĩra ndagĩka ta 4 ũguo gũthiĩ hawa Bachi, rĩu we ũgakorwo wĩ sawa sawa. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Wĩna ũndũ ũngĩ ũkwenda gũtarĩria? Thitima nĩ ngwenda ũmonie ikĩngĩ cia thitima. Itingĩ ici mũrona rĩ, he kĩndũ igucĩtie tiga na icio ũrona haha mbere. Ũngĩrora harĩa thutha rĩ, kĩrĩa kĩ igũrũ kĩrĩa kĩnene rĩ, iyo nĩ thitima. Tiga na ici ingĩ cia haha hakuhĩ. Ici ingĩ cia haha hakuhĩ rĩ, icio nĩ itingĩ cirigĩire mũgũnda. Tiguo? Icio cirigĩire mũgũnda. Sawa sawa. So ũguo nĩguo kũhana. Ngari no marona no irathiĩ. Ngari nĩ marona no iroka. Nĩ ndũkuona ici nĩ ngari. Yes. Kaikuhĩrĩria ndũgecirie gatoe. Ona ĩno akĩrĩ ngari. Ta rĩu kwanja ĩno nĩ Safaricom. Nĩ Safaricom. Ici nĩ ngari ũrona gũkũ igĩkĩra. It's a busy area. Ũguo nĩ is a busy road na mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ, access to water, borehole, maĩ matuĩka me less than 30 feet. Okay. 30 feet nĩ ũkuona maĩ. Tondũ ona mwene gũkũ aratũrĩte arĩmĩte. Okay. Yes. Aya ũguo mũndũ no arĩme gũkũ? Na ithe ndakũtwĩra arĩmĩte 18 acres cia nyanya na mboco. Ndũ nĩ ithuĩ aramatiu. Okay, yes. Gũkũ nĩ ũkũrĩma maĩ, you only do 30 meters. Okay. No kũhũra 18 acres. Okay. Cia irrigation. All right. Ningĩ river ĩno ĩgeraga harĩa Great Wall. It's hardly a kilometer from where we are standing. Ona warora ũguo area ĩrĩa ndĩkuona it's slopey. Nĩ kũndũ kwarahaga maĩ. Okay. The other side. So 30 meters you have a borehole which can irrigate more than 18 acres. Okay. Yes. Throughout the year. All right. Yes. Ũguo nĩguo kũhana we mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV, na ngwĩciria rĩu mũndũ wĩna kĩũria kĩngĩ nĩ kũhũrĩra namba ĩyo ndaheana. Nĩ namba hũthũ mũno makĩria ya 0798008008 0798008008 nĩgetha akorwo agĩtarĩrio makĩria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ. Na ndoiga wega na ndacokera rĩngĩ, haha hetagwo Kisaju. Nĩ kũndũ nduĩrĩtie na ngamenya atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega, ũguo we ũragũra ndũgakorwo na wasiwasi. Na nĩkĩo ndaheana namba yakwa nĩgetha haĩkorwo na kĩũria gĩothe ũtara understand niĩ nĩ ũkũria. Ndũkaigua wĩna wasiwasi tondũ nĩ kĩndũ tũthuthurĩtie na nĩkĩo gĩatũma ngũrehe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha ona niĩ ngwĩrĩre kĩndũ kĩega tondũ ndona kĩndũ kĩega no nginya ngakwĩrĩra.
na koguo we uraigua biũ no ubatare mũgũnda ũyũ na warora ũguo kona biũ ndũngĩaga tũthendi tondũ tigoro tũigana 1.1 million 1.1 million tũigana inclusive maũndũ mothe. So oka tũkwenderie kĩaya share nĩ 25 ti makĩria maguo cia icio nĩ 25 ũguo cigũthira o rĩu na we ũkwenda ũrĩra 0798 008 008 0798 008 na horo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na ngwĩciria rĩu nĩenda rĩu mũndore wacha mũniangarie sasa twĩ hamwe rĩu ngwĩciria ũguo nĩguo kũrĩ ndirĩ kiugo kĩngĩ nguongerera makĩria ma hau otiga gũkwĩra ũhũrĩre thimũ 0798 008 008 na rĩu ũngĩra harĩa thutha wakwa rĩ haha thutha wakwa hena kanitha nĩronekana hena kanitha ĩrĩa ĩna mabati matune rĩu gũkũ ti kũndũ ingiuga atĩ ti kũndũ kwega tondũ ta rĩu tũtirwo cibu akĩte ha kĩanda cibu akĩte ha kĩanda haha he after mũciĩ ndĩrakuonia akĩte hau kĩanda. So it's a nice place. Na mũciĩ wari part of this farm. That is it. So mũciĩ wakĩtwo haha ningĩ rĩ ũyũ wĩ haha rĩ is part of mũgũnda ũyũ onake agũrĩte mũgũnda-inĩ ũyũ ũguo nawe wĩna mweke wa kũhota gwĩka guo. Nĩ cia 50 by 100 kana 80 na iraima 1.1 million twiga twi haha Kisanju wahĩtũka KAG University ũkũingĩra o kilomita 3 na thĩinĩ ũkore mũgũnda ũyũ mũthaka wa 50 by 100 ũrĩa twiga ũroima 1.1 million ũkona kĩũria gĩothe ũngĩenda kũria ndĩ haha nĩ ũkorwo ũkĩnjũria kũhetũkĩra namba ya thimũ 0798 008 008 0798 008 008. Asanteni sana. That's all.